ceceni ya Inooro TV. Can I have a good happy birthday? Thank you. Thank you. No, ugajira same to you no ito ni birthday ito ya Inooro Ruciini. So shokera. Happy birthday. Same to you. Thank you. 7 years ago. Miaka mugwanja mithiru niguo twambiririe uhoro uyu. Kamau did not know what is a camera. He did not know what is panning. Damenyaga what is dolling. Damenyaga what is scrubbing. Waigua akwero camera tu karigo. Kwero atia wajitaga waithira muithirani. Atwaithira beroga mire hau. But 7 years down the line nitukera Ngai niwe gatondu kwina maundu maingi muno atwikire agatuma tumenyane tukagia na arata angi tutari nao tukagia na timu ingi itaga Inooro Ruciini diehards na ingi muno tutigeta kumagweta othe tukagia na memerekia angi mokite magatukora tugacoka tukagia na huri biashara mokaga makanyitana na ithuĩ Ruciini magoka makaigithia na ithuĩ. So it has been a very good journey. Yeah, na bado Ngai atuteithia tutindike rugendo ruru rungikinyia miaka 70 ni wega makiria. We have lost some soldiers. Inooro Ruciini mashabiki no rikane Reverend Maina no rikane Mutiri wa Rugongo no rikane PMG independent thinker na ngai gitageta kuririkana othe but still na tugakiga marohuruka uhoro na tukoiga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. No anyita kila wakati. Wekoru, wekwega, kweriwa, kwebura, wekieha, wegekeno, all situations. Ngai ni mwega. Ndacenjagia. Haya, ndero gwira atiri ni mundu gutwa John Kirothi and these are very very powerful words. Never invest. Never ever invest or with or in someone who has nothing to lose. Icho kire ciugo cia goro na cia bata muno ati ndukanaigirire kana wigithie na he mundu kana na mundu utari na kindu araigua tangitewe mundu tangithie hathara mundu tangitara hathara ndukanaigithie kuri mundu ucio kana mwigithie nake hey ati wedari kindu wedari hathara sorry ati ni cigo ndito muno ici cia goro muno na cigo cigitauro na njira ingi ati ona mundu uria muikaranagia nake kana ona mundu mutumaga ndugu nake niki angika niki we angite mugiga ne kuigithia mugiga ne guthii hamwe mugiga ne kugia ndugu kugia thina kana kugia githagathago no ngi lose ni yuri kana niwe agikone inywe riri then mundu ucio ni mwega no agikone niwe wikari ura na kata na kianyandikira hati ciunagwo rukomo kimenya kamenya na githungu araiga atia ati we speak by proverbs he who is intelligent will understand dikoshi katare eno horo kata ati ciunagwo rukomo kimenyi akamenya ikiuno acoka njira ati nie twina Charles Gakuo uria wa Air Travel and Related Studies tori horo wa kothi cia moko na mikawa na ugendi niguo nawe mwina Father James Gashoro na Francis Kihanya mukiaria ndeto iriko tuko tukiaria horo wa thukuru itagwo riri giathie ko primary school mena fundraiser na charity walk giathie ko ikoragwo kuria kundu gwitagwo githunguri tuko tukiaririria maundu macio megi horo wa uteithia no kuria wa makuria tumite kana mathukuru maria tumite graduation megutiteithia no ngithio ni Mbogua wa Imara Studios anjirie no watigire karamu gaku hake ndageitheka Mbogua wa Imara watigire Mbogua Imara getiga karamu nona mwe haria murimo kuo hindi mwari mwokite Inooro akihura mbica ri ugitiga karamu gake gakuki wake akwiraga rimwe riro rifatara uriga atene karamu kagoro nigukagira na thengio muno Mbogua wa Imara Studios nigukagira hoine ndoimira tondu muthi ni nguthie kurora indo cia kwa tigoni
na ndegwa na washira ni majire you are in communication. Yeah. No do wa kule Inooro Ruciini. Very good. I wanted to be very clear. Ni ndima hete instructions. Haya, thank you. EACC goes for former Moi aid in 2.5 billion shillings case ene gatheti ya Daily Nation. Hari mundu wari personal assistant wa uria wari president wa kere wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi wetagwo Joshua Kulei na no muhuri biashara we gatu kura tu ko githie kuria airport ya Mombasa ri haria ndege irandagi nigatha nona njira ya ndege ya runway ni yake tigo uguo ni haria ndacoka ndona kura chikati ni aunire watho akigaira icunje 10 cia mugunda ucio wa ndege kuria Mombasa na mugunda ucio ri ni wa jeshi kana ni kuo jeshi iri odo muna United Nations support bases ni njira gukwiraga ati kwi barabara irakagwo ya kuma haria SGR ithie kundu itagwo Dongo Kundu ithie uguo iretwo bypass na kuria SGR kuwa na ithaka ciake kuo rikuratika hau ri he mugunda ucio oya waire wake na thirikari ni iriga kumuriha milioni 984 no mbeca icio kuringana na thirikari na ruhonge rwa uthuthuria wa ungumania guku bururi-ini rwa EACC kana rwa kuhura na ungumania rurauga mbeca icio Kulei arihirwo citiagiriire na ni gucicokera guo haya kwina undu ungi muthenya wa ira report ya committee ya on appointments committee ya 15 irekaga uthuthuria kana guthurima andu aria mendekithitio mathondeke ndudu ya minister thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza iri tongoragio ni President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua ri ni marahitukirie andu 23 no he umwe uratuikire aca maragitiga umwe niki mahitukia acio angi othe marege umwe maragire niki ati maraiga ati ndonekire ta aramenya wira wake no we wira wake ati oragio ciuria ri madam uyu gwitwo Rebecca Malonza niguo ni Rebecca Penina Malonza Penina Malonza sorry uria wendekithitio wira wa tourism ni ugendi na kurora nyamu cito cie githaka wildlife haru Penina ri ati oragio ciuria ri maraugaga ai ati orio ndaraharania ndaramenya ni wira uriku ucio ati wira ucio wogendi orio nginya kina ndarahara na ati ni ainainaga kuinaina that's normal we kondo tamenyerete ona yo ngiro wike kaundu utamenyerete ona taru ngiro thi wike ni pashe ni taru no githweri ngiro thi no wiro reka ni pashe muthenya wa mbere ni ukuigua ni uko panic ni uko thitoka ni uko hauka tondu ni kondo utamenyerete koguo horo wa ati ni ha ukira ni amakirere gociria should be out no ni ko save on the whole committee runi ngiro tuthie rugano ruria rwarira rugano ruria rwa journalist urarathirwo etwo Sharif ri ningi ni rukwanyitana ringi tondu kurachika atiriri ati borithi ri ngari ri ya reportetwo ni ayo TV8 ni Masidi Ugo kiuria kai borithi aitu matoyo tiganu wa Masidi na V8 haya wacoka ningi gukoria atiriri maraiga ati no ndikanire maraigite ati mundu ucio ni kurathwo arathirwo agicoka no arika tuke muramura irai ati ngari yo yarathwo ri ni ndinathie kuraihu ati kuringana na borithi ningi makiandika ndumiriri muthenya wa ira maraigire ati ngari yo ni yathire kilomita 12 kuma haria yarathiirwo na ati he muthigari warathirwo guoko koguo ati andå ningä marä ngari nä mageririe kå rathau kuratha borithi kana maabitha GSU rä ciuria irorio ciuria nditå na nä ciuria å horo nä å thiite ningä rä u gä cenjagia na nä kä o ipo eraigire nä kwenda kuoya å horo å cio ä å thuthurie yugä te ä renda marä twa maabitha acio maigire road block kana må gä ko cio o hau nä getha mamenye å rä a kå rathiä sawa no nä kwena mystery rä u ningä nä yanjia kå nyitana atwarigwo gå thiä atä macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmũramũra thutha wa mohoro ma thinacara mwĩrore rigeithĩka karibu sana niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nani Njoroge wa Gĩthĩnji ngũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ni wega muno ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. Bunge igathie na mbere na kwarĩrĩria riboti iria ĩtamanĩtio mbere yayo ni kamiti iria irathũrimaga ndudu ya maminista aria mamũrĩtwo ni thirikari kana thirikari-inĩ ya President Ruto. Gĩikaro-inĩ kĩa bunge makwarĩrĩria marĩtwa ma andũ atatũ aria mareganĩtwo nao
aria ni hamwe na Penina Malonza, Mithika Linturi na Aisha Jumwa. Bunge niyo igakorwo na itua ria muthia ria kana andu atatu aya ni megukorwo ndudini ya minister kana ni meguikio nja. Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ari no horo cio makiria. Chumba Murkomen Mutongoria wa aria bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa niwe utamanetie riboti ya kamiti ya wamurani ya bunge iria irathurimaga andu 22 aria mamuritwo ni President William Ruto gutungata ndudu-ini ya minister na munene wa watho hamwe na mwandiki wa ndudu ya minister. Kamiti ino yukite na riboti igiri. Riboti irendekithia andu 23 mahetukio haria acio 28 ikiregana na kwamurwo gwa Penina Malonza uria wamuritwo gutuika minister wa ugendi, ikiuga hindi ya guthurimwo ndonekaga kumenya wira wa ministry iyo, no ni kuri na bunge amwe mareganite na ikinya ria kumurega. In consideration of everything that was tabled before the committee, there was absolutely nothing adverse against Penina Malonza, and her case now rests in the hands of the honorable members of this august house. Is it because she's a woman? Is it because she did not have people to defend her in that particular committee? Is it because she's a widow? Is it because she only has one child? Is it because she does not have enough money? We were not looking at gender, Madam Speaker. We were looking at the suitability and the competence of that individual to hold that high office of a cabinet secretary, Madam Speaker. I'll be bringing an amendment to delete that rejection and approve the appointment of Madam Penina Malonza. Yes, it is only fair that we give her a chance to prove herself once in office. In any case, if she does not perform, members will also have an opportunity to take on her. Thiini wa riboti iyo hari na riboti ya amemba amwe a kamiti makiria mwaho wa mung'ethaniro aria mareganite na kwamurwo kwa Aisha Jumwa ministry-ini ya utungata wa muingi na Mithika Linturi ministry-ini ya urimi, makiuga area ya mena maroro ma ungumania, no aria ingi kamiti-ini iyo makauga area cio no gwikuirwo mekuirwo no ti atuire ni igoti na uguo matingeimwo wira. On the two nominees, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi, we did take a vote in the committee, and 10 of us voted for approval for both candidates, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi. 7 recorded their dissent, and that is where they have put their dissenting report on the Honorable Aisha Jumwa, with 1 member, the Honorable Mishi, abstaining. 8 recorded their dissent on the Honorable Mithika Linturi. You cannot, on one hand, demand of a public or state officer to step aside once they are charged in a court of law, while on the other hand, be proceeding to appoint people to state or public offices while they are facing criminal offenses in court. We pass every nominee so that they sit in the office, and especially Madam Malonza. Kuhitukio kwa minister ya riu kurutete kamweke kuri President William Ruto kumehitithia majiririe gutungata ndudu-ini ya minister thirikari-ini yake. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina. Riri maruru ma ng'aragu mathiite mehiriirie icigo-ini ngurani cia bururi. Matura mamwe ma Naivasha maria moikaine na buthi wa irio riu ni makinyirwo ni ururu uyu na riua na riu arimi ni marahoya uteithio. Matura maya ni hamwe na Dafifi, Moi, Dafi, Mai Mahiu na kuge thiini wa wodi ya Naivasha ya irathiro. Ruhonge rwa wathani gicigo-ini giki rukiuga ati andu matanyihiire 10,000 nio mari ugwati-ini wa ng'aragu. Marikito mohoro kuma mwena ucio ni Angige wa Nyamo. Bica ya umu migunda-ini na kuhua kwa njui ni weratunga andu matura-ini ma wodi ya Longonot, Naivasha ya irathiro na wodi ya Maela, maria gicigo-ini giki kia ubunge moikaine na buthi wa irio kumana na tiri munoru na riera riagagirira irio gukura wega. Kuringana na arimi matura-ini maya, ihinda-ini ta riri miaka iri ngiriria mbura yurite wega na ikaga gucererwo, arimi ni hindi mangirarimira irio cia kimera giki kinini, no riu mbegu iria marahandite metereire mbura irafuthira tiri-ini ni riua ihiu. Riria kwina mbura njega ri tukorwo tukihanda mbembe, waru na nyeni
tukoragwo twina yani twina wira turaruta migunda-ini no riu ndeke no ni turaikaraga uguo gutiri undu tureka kabura karia karaura kanini mbegu iria uma nayo nyumba ugathii ukahanda oko ni mboco teyo ukahanda na ndiramera to ya kabura kau kahituka ni uguo gatiracoka kura kangi mbegu iyo ikora. Ona njui iria arimi mangihuthira kuhe mimera yao mai ndikahukire migunda-ini kamwiria mbura yure ni huu na maria manini matigarite aikari makagayana na mahiu. Nginya mai riu tukinyete handu wa guthie gwetha mai tutire na mai ma kuigana tondu demu ni cihuite na ng'ombe citu itire na gia kuria tondu ni gukoretwo kwina thina wa riua ni tukoretwo na riua ta miaka iri uguo tutionete mbura ya kimera tukoretwo twina thina muingi tona ciana ni icokete kuremwo ni guthi cukuru to ringi muciari araimagaririo uguo araga kindu gia kuhe ciana na kuona aikari aingi matura-ini maya macuthagiriria cibarua cia migunda ta kugetha kurimira irio kumiria magetha na gubokera mirigo marori-ini igitwarwo matura-ini mangi ma kuraya ng'aragu itumite mbeca ciage amu gutiri mihang'o irathie na mbere migunda-ini. Taithu atumia tuthiaga kuoha nyeni haria thoko niguo tuonere nginya ciana mutu. Riu atumia aria moha nyeni haria thoko mambitie guthi na guku rugongo gwetha gia kuria. Mbura ya kimere ngigiuka no tuteithio na mbegu cia kuhanda to nginya mbegu tutire. Ruhonge rwa wathani wa matura rurauga andu matanyihiire 10,000 nio makurirwo maitho ni ng'aragu Naivasha na mihang'o ya kumateithiriria ni miambike. Kwa sababu kwa Naivasha hivi ni kama watu 10,000 ambao tunaweza kusema kwamba we are looking at. Wengi wako katika informal settlement. Ni undu wa wagi wa mbura aguri irio maratanywo gucoka mihuko amu thogora wa mboga na nyeni wahota kwambatira. Kiribotera Inooro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Nĩwega mũno Ngige wa Nyamu. Aikari a matura ma wodi ya Salama gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kwagagio nĩ aici a mahiũ na arĩithia a gũthama arĩa makoretwo makĩmagagia kwa ihinda. Mũthenya wa Jumatatũ Batoni ya Ekinaĩ methaĩte na mĩcinga nĩ marahithũkĩire itũra rĩa Kĩriko kũrĩa marageririe kũiya mbũri na gũtuĩka aikari nĩ marathandire mbu na kumĩra na kũng'ethanĩra na icio arĩa maracokire gwĩthara na gũcitiga na kũmatiganĩria. Ngero ici igĩũka thikũ nini thutha wa arĩithi a mahiũ gũtharĩkĩra mũingĩ wa itũra rĩa mariganĩtie rĩa Bosnia na kwagagia aikari. Ona thengia mukana wa thirikari kuri ekinaĩ na arĩithi a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia, aikari marateta nĩ kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra ici. Utuko wa Jumatatũ gikundi kia ekinaĩ methaĩte na mĩcinga nĩ mahithũkĩire itũra rĩa Kĩamariga na kũgeria gwĩthara na rũũru rwa mbũri ona gũtuĩka aikari nĩ maretanire na mararigĩrĩria mbũri icio kumagario. Ephraim Wachira araikara na hahu kumana na ndothokanio cia rithathi utuko aici makĩgeria kũiya mbũri ciake. Twathiĩ na mbere na kuga mbu twahua ihũni tũgĩtanaga nginya na mĩena no andũ matingĩhotire gũka nĩ ũndũ wa mũrurumo wa rithathi. Nĩ mahũrire rithathi 4 no ithuĩ tũtinaigua no arĩa mokire kĩroko gũtwĩtĩka nĩo maiguire rithathi irahũrirwo 4. Nake Wanjiru wa Wachira agunĩtwo nĩ gũthanda mbu na kũgucĩrĩria maabitha a borithi arĩa mahonoketie mbũri ciake. Kwambĩrĩria gwĩtana nĩ kwambĩrĩria gũ scream maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ andũ rĩrĩa makoretwo no nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mokire maringa mũrango maringire mũrango kuburi ya rũgio kuburi kũrĩkia kũrũgio rĩ mambia kũruta mbũri na nja nigetha mathi nacio no nĩ atĩrĩrĩ marĩkia kũrutũrũra mbũri rĩ na ithuĩ tondũ no tũrakiuga mbũri itinathiĩ. Nĩ tharĩkĩra itigĩte aikari na guoya makiuga rĩu marorete gũthama na gũtiganĩria mĩciĩ yao. Security ndĩracoka andũ no marathi na mbere na gũthitũrwo haha tũrĩ rĩu kũraire andũ na mĩcinga moka mathitũra aciaria gũkũ na macoka mathio no korwo rĩngĩ matinathiĩ na kĩndũ. Nĩ atĩ thirikari itwe tũiguĩre tha tondũ ithuĩ twĩna thĩna mũnene andũ arĩa mokaga gũtũiya rĩ matirĩ kũndũ kũnene marĩ o haha tũrĩ na rĩu merega kũruta mbũri igĩrĩ rĩu ningĩ iria matigĩte nĩcio macokerete na rĩu nĩ tũrarutĩte mbũri kiugo tukaiga nyũmba rĩu ithuĩ tũtirĩ na security tondũ mbũri irĩ nyũmba kũrĩa tũkomaga rĩ na no kuo tũrĩ rĩ rĩu rithathi icoke ihũrwo rĩ rĩu ithuĩ na mbũri rĩ twĩ hatĩka-inĩ. Arĩithia gũthamathama makoretwo mambĩte kambi matũra-inĩ ma Salama magĩetha nyeki na maĩ no macũngĩrĩrio magathũkia irio na nyeki mĩgũnda-inĩ yene. Corporal na inspector marauga nĩ kũrĩ na illegal arms firearms na nĩ cikwenda ũhoro ũcio o addresswo tondũ kũrĩ andũ mena mĩcinga mũgarũ na watho na makugaga mangĩheo hinya
na maheo go forward ya gwika operation tondu micinga ni miingi muno guku iria imugaru na watho no moyo ndu ucio no riu tondu matihetwo hinya wa ku address uhoro ucio tukwenda tuhoe thirikari itu itongoretio ni President Ruto ihe andu acio hinya nigetha mahota ku address issue yo ya security. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Niwega muno Mwangi ni undu wa riboti iyo yako kuma mwena ucio wa Laikipia. Ndio tubatukire tugicoka wa Irwa Nyambura ne gutumenyithia mubango wa gwaka nyumba cia thogora wa thi iria irakwo ni thirikari ya President William Ruto. Ici tugukumenyithia twacokeria reke twambatikirie. Ni muthenya munene wa Inooro TV tukwiga garati tariki yeshimuri gukokana ne mukomire wirorere mwago utari wonekana TV-ini ndokaite thambete ni kuigwa kinanda. Inooro TV turakugwira miaka 7 aria megutucanjamura ni Jose Gatutura, Joyce wa Mama, Dr. Edgar Thenge, David Kamoko, Karibi, Ben Githae na Giaigi. Ni kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live. Ndũkahĩtũkwo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. No, Shohirdik. Pura bukana, ohana atia. Niki gya kurehe guku. Niwega muno ndu wa guthi na mbere wikarania na ithio President William Ruto augite ati mubango wa thirikari yake wa kinyanira nyumba cia thogora wa thi makiria ma 200,000 ni cukoro ciambiririe gwako ihinda-ini ria mwaka umwe akiruguria kerekari ingi ria waki wa nyumba ici gicagi-ini gia Soweto mwena wa Kibra. President augite ati waki wa nyumba ici ukuhe a Kenya makiria ma 10,000 mawira na nikio thirikari irawikirira. Ohoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo wa Weru wa Nyambura. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 yũkĩte, mũbango wa thirikari wa kinyanĩra itura rĩa Soweto mwena wa Kibra gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi rĩgũkorwo na inegene rĩa macini cia mĩako na rũkũngũ rwa kagoto kagĩtukanio ihenya-inĩ rĩa gwaka nyũmba 454 na akĩhũra cabi macini iria cikũruta wĩra ũyũ. President William Ruto augĩte atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. In the next 1 year tutakuwa tumeanzisha ujenzi wa manyumba 1,200 katika taifa letu la Kenya. Wajua tulijaribu miaka 10 iliyopita hii mambo ya housing, lakini what was required is political will. Asante kwa kufikiria mambo ya hadhi, dignity ya mwananchi wa kawaida. Na Your Excellency umetuonesha njia. Hawa wananchi ndio walitunusuru. Hawa ndo walibaki na sisi. Na sisi tumesema hatutawasahau. President erite a Kenya matikehoke ati thirikari yake nĩ gũcokia mũbango wa kazi mutaani ũrĩa warugũririo nĩ thirikari hĩtũku na itanya rĩa gũthaĩrĩra a Kenya arĩa mathingithĩirio mĩtũrĩre yao nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 makĩrĩhwo mĩcara ya mawĩra ma gũtheria matũra tondũ waki wa nyũmba ici matũra-inĩ matiganĩte ũrĩ na ũhoti wa kwandĩka makĩria ma andũ 5,000 Kibra ika. Hiyo kazi ya mtahani, hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni
nimemwambia huyu mungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza. Unless ni kazi ambayo sisi hatuna namna ya kuifanya hapa Lang'ata, tusione lori kiingia hapa tinaleta watu kufanya kazi hapa, kwa sababu wao wenyewe wanaweza. Thirikari, atongoria a matura na ene kambuni irehetwo kandarathi ya waki uyu ni mekiranire kirore ngirimiti ya gutigirira ati ciiraniro iria cirutitwo mucemanio-ini uyu cia kugurira mabundi ma cuma Kibra mirango, dirisha na ihingo na kuhe mweke wa mbere wa mawira kuri andu aria marigiceirie mwaka uyu ni wakinyanirio. In the plan itself, it talks about linkages of Juakali with the TVET colleges. This is the first project where we are going to demonstrate how. We are going to turn the TVET colleges into incubation hubs for our people. I want to also recognize that the father of slum upgrading is none other than Raila Amolo Odinga. And for that, I want to say thank you, because a good leader takes every good project that is there. Thirikari enyitirire ati mathabu-ini mayo irona ta Nairobi ingikorwo na eka 300,000 iria cingĩhũthĩrwo gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ makĩria ma 500,000. Gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa aikari a Nairobi gĩikaraga icagi-inĩ, noguo nĩ kuga atĩ kũrabatarĩkana makĩria ma nyũmba milioni 2 na ihenya nĩguo andũ a mũciĩ mũnene makorwo na ũikaro wĩna itĩo. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo? Mufango wa kuhe Akenya uikaro mwega, President William Ruto augite ati ugutwarana ikinya gwa ikinya na itanya ria thirikari ria gucokia thi thogora wa muturire. Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 230 walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4. Si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Kuna mna hiyo? So mos thutha wa kuruguria mubango uyu kaunti-ini cia Nairobi na Kajiado, thirikari riu iroria kaunti iria ingi ciambiririe kwihariria tondu werekeire gutambio bururi handu wa ruma. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Soweto, Kibra ya mwena wa gicigo kia ubunge kia Lang'ata, kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Reverend Njoroge Gwanda rũranjĩra wa People's Church Kagio, happy birthday Inooro. Mũndũ gwĩtwo Paul Mutiga wa kũrĩ kwa mwena wa thirikari aranjĩra happy birthday na wĩ mĩtambo-inĩ na ũngeithirie his excellency. Nĩ rũngĩnjo nĩguo ndona mbica ndamenya nĩ yaku kana na mbeo nĩ ndamenya nĩ yaku. Mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kipshona aranjĩra happy birthday nĩ wanjĩra nĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ geithia chairman na founder wa Ajib Kama. Naigua Kama na ndĩrongwĩra happy birthday chairman and founder na Ajib ndirona ta mwina indo. Haya, mundu gwetwo Jeanette arajira good morning and happy birthday. Mundu arajira happy birthday ni Jose wa Zangalewe kuria Gitengera arajira good morning Ruciini and happy birthday at 7. Haya, mundu arajira happy birthday at 7 ni Martin Karugo wa Kagwathe. Mundu gwetwo Mwalimu Eston na Jesse wa Silver Mist ona karajira happy birthday. Timothy Murage, this means I woke up for 7 years to watch you guys. Gacokere Ngai ngatho uri muri gitwa Timothy Murage wikuria Nyahururu ndamenya ndu rahota kuriva ni undu wa mbura no igugiuka. Mundu gwitwo Dr. Gesho wa Madasho na karajira say happy birthday to Inooro no geithie kama wandiki maratwira happy birthday ni ingi muno tigite guthoma ciothe ona kinyoira twaratira happy birthday Inooro. Mundu gwitwo Murimu Macharia wa gicagi-ini happy birthday Inooro. Buda kana Christopher Gitau we hari kanitha-ini wa Holy Family kuria Kiibabu nayo rajira happy birthday Inooro. Mundu gwitwo Mwariama arajira twi hamwe muno kuria gwitagwo Kandara. Mundu gwitwo Peris wa Ruguru na Karaiga Githunguri Kiambu twi hamwe muno. Ng'aci Ng'ang'a wa Morgan Jega twi hamwe muno. Peter Kigumo wa Gacoco geithika muno. Jackie Robert wi kuria diaspora ni kuria Ngeretha urajira Jackie Robert urajira happy birthday team Inooro Ruciini. Happy birthday na twakena muno. Lito tinge mwira same to you.
Nando tukigire thengio. Kamau ni waingira happy birthday. Joan ni waingira happy birthday. Kata ndakinyite guku miaka 7 mithiru Kamau Kata no tumwire happy birthday. Acha. Kata ti wa happy birthday. Kata ti wa happy birthday. Tondu ndakire guku uhoro uyu kiragia. Nende aragukire. Negodaga ko make a statement. Yes. Na go clarify maundu meri kana matatu. Yes. Number 1, yes. Ajib. Ajib ne kuga any government in power. Yes. Tire na position kuo. Deron we chairman and we founder. Acha, ne hodia da ko rekebisha. Okay. Our chairman and founder ekuri Naivasha. Etagwo first mayor Faris Shege. Faris Shege. The only retired politician in Kenya. Ni retired. Age mati retired. They die politicians. Rugo niwe founder na niwe chairman witu wa Ajib na mothe ne ndirathi kumuona dauma guku Faris Shege ni ndire na position then wa Ajib they all member too. Yes, I'm just a member but an influential member of the group. Who is the flamboyant member there? Hakona Dagitari Paul Kifisho. Dr. Paul Kifisho, flamboyant member. Wa Ajib. Asio Genenya Wakafi. Wa Easter. Oyo wa Easter. Ule wagira forori. Na wikairi ule wikairi hede. Among others. Yes. So, nimura sponsor birthday Inooro. Odosio Genenya te. Degwa wigate totire na ido. Ini. That is opaque and hot air. There is mystery, mystery surrounding that outfit. Ajib, there is a big mystery. Ajib. Ajib. Neo, one of the wealthiest groups in Kenya. Ajib. Why does it look like an amorphous? Inua. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ndicha harĩ ũndũ itaranyita. Gũtirĩ ũndũ ũngĩnyita. Niĩ ndirĩ na thĩna na Hildik. No niĩ ndĩ naguo. Karani uma kuo. Kira. Na ndukamũgwete. Ndagũthaitha. Tanjĩra rĩu gũthire atĩa. Karani rĩu we nĩ uma kũu. Tareke ngwĩre no nyite wega kĩnyua. Ũmenye ũrĩa tũgũikarania nawe. Okorwo wĩrĩnde gũikara na niĩ, wĩhotore. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ.
Jesi ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Najia kumuramura gatheti no wageithio ne muthuri gwitwo Peter Kariuki. Peter Kariuki ne atugeithia no wakuria Kiambu na arakwira utige gutuhuthia grupu yo ya Ajib nake kiruthia roiga tuthondeke party ne ngwenda ndimwira party ni thondeke na ne ya Friday ya ukongera miaka mugwanja na ni strictly Ruciini. Ni andu a Ruciini. Ruciini. Mundu ungi wothe ugoka party yo will be subjected to rigorous vetting. Wanigani arenda guka Jackie Gorgeous kwa jara kwira uthie massage. Kwina massage. Haya. Jeanette araigetirwo keki. Cikomweneraria araiga happiest birthday Inooro Ruciini. Na andu ingi muno na mashabiki maitu ni mega. Ona matha wa matonyo. Arenda guka. Ni oke. Matha wa matonyo. Matha ni oke tondu niwe ukiroraga andu aya muonaga Ruciini. Charles Murithi wa Elohim ni wa mwita haha. Muno hini arauga ate Murithi. Araiga atiriri your show is always on fire. Muri afata no geithie Kamau. Thengio ndageithia Ruciini rwega. No acio marari uhoro wa keki ithuĩ tutiriaga keki. Acha turiaga mburi. Charles wa Elohim reke tuhuthire cigo ciake tugikungwira miaka 7. Arauga atia. When should one be silent? When should one be silent? Nire mundu abatie gukira. When the discussion does not concern you. Riria ndeto iria cirari itigukonie. When you don't have anything to say. Riria utari na wakuga. When you don't want arguments. Riria utarenda ngarari. When you are listening. When you are listening. Riria urathikiriria. Yes, when in front of kings. Riria wi mbere ya athamaki. And when you want to meditate. Kana hindi ria ukwenda gwicurania. Kumeditate ne gwicurania. Okay. Wocirite wega kwanja wataura wega muno. Ati he mahinda wagi ukorwo ukirite. Ria mbere ni hindi ria maundu mara marario matigukonia. Matagukonia bunu asi. When you don't have anything to say. Riria utari na wakuga murage. When you don't want arguments. Riria utekwenda ngarari vita. Haya, when you are listening. Riria urathikiriria Jimmy. When in front of kings. Riria wi mbere ya athamaki Joani. When you want to meditate. Riria ukwenda gwicurania Brendan. Bas. Hindi niguo agiuka ukirite. Good. Ucio ni ugitwa heo ni mundu gwitwo Charles Murithi wa Elohim. Na tondu ondu ni uri no ngorerio ri. Ukurongoreirie u. Happy birthday. Thank you. Same to you. Yeah, thank you. The Standard. Tutiriga kwajia nayo na gikadi ni aranegenaga. Kajuria kaigatheti yake tajagia. Tondu no Standard we. Boniface gikadi andikaga gukumena Fidelis Kafunyi ni maranegenaga ate tutiajagia na gatheti yao. Riu ni umuthe niwe kwajia na niki abunge mare ati MPs warning shot to Ruto's cabinet. Majia kuheana mikana. Ni maerwo moke kahora ino ni njeru abunge. Ino ni thirikari njeru. Kuratuika atiriri ndiranyita ura kuratuika kuna marito matatu marari na gathina. No rimwe ni tarire regetwo biu. Tuthi page 4. Matatu marito matatu kana andu atatu ni marari na thina. Ni maregete pio ku kamete-ini mundu gwitwo Penina Malonza uria President William Ruto endekithitie gukorwo ari Minister wa Tourism, Wildlife and Heritage. Makoiga atiriri ati Penina Malonza ri hindi ria thire mbere ya kamite no kurio ciuria ri uria acokagia ciuria onanirie ndari undu aramenya na ndari undu araharania ukonie wira uyu ahetwo gukorwo ari Minister wa Ugendi,
nyamu cia githaka na heritage tumitaga atia mathaga maitu kana igai ati orio ciuria ri ona ni onekanaga ya mutukanire na kuinaina nya hahukaga okay non he mundu muramutetera kago it is normal for any person to develop a bit of stage fright kumaka kauti koru kuhauka kauti koru kama gukero thithome ni pashe hwaini umuthi na ndure hariirie ni kana ona ndure wathoma ringi ni ukuigwa guoya ni ukuigwa guoya ni ugwitigira na ati ndui ni ukwamba hahuke muthenya wa mbere wa kere wa gatatu umenyere andu acio ngi eri mararegwo ri ni mararega mundu uretwo mithika wa Lenturi na Aisha Jumwa tondu kuratika atiriri Lenturi ni agire atiriri he could not present some of his academic certificates including a degree purportedly acquired in India. Taura. Kio kira makihani purportedly. Ati kuratika Lenturi dahotire riri kuri he maratathi make na makiria degree imwe ya kuma kuri bũrũri wa India iria augire atiriri there is a court order that bar him from accessing his house where the said documents are allegedly kept. Atumenya ni rito henyo beri ndagacoke ni gwake kiruku ndugacoke riro mararirie ku ndu wa cira no kana mari na cira kiru ndukana no kuhiririe ku kundu ku riu ri ati nikio tangiota kugira certificate tondu ni eriro ni goti ndakana thi kundu kuriku Ene ta bũrũri wa Kenya ĩ maũndũ mega nĩ tũrathomore kwandĩkĩtwo ti maũndũ maitũ na tũtirendwo twĩcirie away from what is here ena mĩkwĩko ya macira 35 tu macira 35 he cited the MP cited 35 court cases which are active and brought to the fore the great matter of questionable academic qualifications no naginya ru hena macira na hena horo cio wa maratathi make umwe wa macira macio ri ni attempted rape na ire maiga gatire ndo mararegana na gukiriro ta minister kwa Lenturi ati kuruko nigo gutuma gitikire arenda guthi guikarira ri kana wira uri araheo kana office iri araneo ri ikoro ikidimi what is demeaning yagirwo kiene yagirwo gitio ihuthio ikuo no huthu tondu iratongorio ni mundu utitikanetie macira mundu ucio ngina Aisha Jumwa ora naka kuratuka na cira pending kana cira rathie na mbere wa mada ihe muthuri woragirwo witagwo Jola Guba o mwaka wa 2019 hidi ya campaign cia kundu wetagwo Ganda Ward by election ona gutuika gata Aisha Jumwa ri maikire giko kiu gia kuheria mundu ucio muhuro wa riwa ari hamwe na muteithia wake oretwo Joyfrey Okuto no Juma neteteire na akauga acha tiwe wekire ugo no kiundu kiu kirio gicira kiu riu abunge marauga atiriri ni kwaga kwagite other suitable Kenyans correct riu nikio rakiona nginya andu a Azimio matirenda Jumwa kana marenda Jumwa na Lenturi meherio no mundu rabire kweherio kana kuregwanwo nake nicio toiga Malonza uyu aregetwo ni kamiti o yothe no ariona kamweke tondu riboti ino ni gutwarwo bunge yothe na andu uyu ri abunge mari othe mekuga tondu na page 5 abunge maraiga mwena wa Kenya Kwanza nime kugeria kuhonokia Malonza neguo ona ari na maundu macio rero tondu riri angikorwo tu ati ndoi kuu ri angikimenya ingira he mundu retwo Pukose ukoragwo oi kuria he mbunge wa kuru witagwo Endebes rito rake ni Robert Pukose Endebes arauga atiriri she was not given adequate time ndaheirwo ihinda the committee continued pumping questions to her ahuragiririo ciuria papa na ndarare kwacokia the committee should have given her time to rest kamite one ngiamuhiria kahinda ahomoke ona Inooro ni twahumukaga mubunge gwetwo Osoro mubunge Osoro araiga Silvanus Osoro no majority whip araiga it is normal for any person to develop a bit of stage fright ni kawaida na ti mahitia mundu kuhahuka mbere ya andu kiurio ciuria ngimonaga ha Njoroge ona mundu akiriganagirwo ni rito Osoro is also claiming Malonza was rejected because she was a woman matingi kogwa te maramurega tondu ni mutumia and suggested a suggestion that was rubbed
that has rubbed minority whip Junet Mohammed the wrong way. Junet Mohammed muhiuria musharisha mwana waria nini timukenu ni horo ucio wa ati Malonza araregwo tondu ndakaregwo tondu ni mutumia. No, Junet araiga she was not disqualified based on her gender. Tutiana murega tondu ni mutumia. Let us not bring up the gender card. Leke tutige kurehe horo wa mubira wa mundu. We were looking at suitability and competence of an individual to hold high office of a cabinet secretary. Turetha wagiriru na uge wa mundu kuruta wira thini wa wafishine ne oguo ya Minister Wogedi. As he tabled the committee's report, Majority Leader Kimani Ichung'wah said all nominees had been considered on merit amid audible cries of no. Ana report yake mutongoria wa rigi thini wa bunge ya bururi Kimani wa Ichung'wah ni araugira ati mararoraga wagiriru wa o mundu no ni kurari na andu marang'ung'uaga makauga asha. To page 6. Maira maria andu amekuruta no tule muhiko thoma othe kana maira mothe no tuhutie maria me mabata. Tariu minister ogwito Simon Chelugui uya rendo arugamire ministry ya cooperatives kana nitito cooperatives sitabatia thathaite na biashara ici nini wira wa bata muno na ndecira nikuo hasra fadi guthie ngeciriria ena wira munene muno Chelugui wi mbere yake wa gukiria biashara ici nini na ihote kugia na mbeca cia ngombo na ngombo mundu akwota kuoya na kuriha na nakorwo minister hede ya thirikari ya Uhuru wa labor na bado wa mai ena degree ya masters finance yani ena masters finance haya tuikirukio cio ocio wagweta ni kurora no nginya arore biashara iragwa arore to SMEs arore the rising numbers of mushrooming SACCOs facing liquidity and supervision challenges. Mwenye gwe SACCO iroka ikaba ikoya mbeca cia andu igacoka ikora na mbia cia andu. Moiro ucio wi moko-ini ma Simon Chelugui. Salimu Mvuria ora ni wagweta wega. The CS will ensure that the 50 billion annual allocation ni Hustlers Fund 50 billion ni akinyira ndore yagirire tondu yari manifesto ini ya William Ruto. Niguo Salim Mvuria ri arari governor wa kuria Kwale araheirwo wira wa gukorwo ari waziri wa mining. Mining ni mahiga maya magoro. Yes. Blue economy ni tonga wa mai-ini na kuri tonga muno and maritime affairs ni maritime kana maritime no meta maritime haya riu ri mai maya maitu ri taru kuri iria-ini ri Indian Ocean ginya iria rikore gayanetwo guthiagwo na nautical miles taru jigwaga mogire kuthira 200 nautical miles kuma shore yanyu kuko geti kwanyu ko ni international waters no kuthirwo ni njira cia meri no mairo ici magana merire kuma hare ya thenyo muri kuingira mai-ini ri no kundu kwina utonga mwingi muno kwe ginya minerals kwe ginya maguta riu indo icio nicio turenda Mvuri ahathie ku aturehere thino koragwo gucigira ni akugira uyu ni akugira ni ngeno wako na eguthie ku arehe indo icio ciku rungu wa mai Florence Boreri ni aredwa tuke munene wa kana CS wa uruti wa wira labor na horo wa social protection ni tiko kirora andu aria makoma hinyirikiire muturire-ini haya enore wana nero dika nero wa savugo tani marito mamwe ma andu aruri rwa Kalenjin no mathome na githungu bo tau fore bo etigo haya tau he jaba twarutaga wira nayo yetagwo Bowen Bowen naona itari ya githungu ona ukire muthaki wetagwo Bowen uthakagira timu ya West Ham governor Nandi etagwo Nandi uyu rokire Dasamutai governor wana de sang itike thogo sang ni kuina kana kido kiine nyonago mema umenye past tense na past participle nikogo sang ya SUN re ni SUG re ni kogo sang ni no anyitai by the niguo marito no and how did you think about that the Syria to riu njoroge no nginya umenyero kuingira andu aya so bo haya sawa okay ru boreri boreri kuratika ni mwalimu no ndecho kira gicoka agithia ambite guthomera kuria Kagumo agicoka agithie kuria agituika mwalimu aria tuka mwalimu wa riri miaka 20 sorry ari mwalimu akuwe miaka 20 na ite tu nginya 2012 yeti miaka 20 iyo ni kibao agicoka agithie mo university agirora agicoka akiingira kuria kwa
GDC nä tå kwenda mheshimiwa Florence Bo atårorere å horo å yå wa andå aitå arä a maranyarirwo kå rä a kwarabu Middle East tondå nä we wä ra å cio wä moko-inä make arä minister wa Labour and Social Protection nä tå thiä kå rä må ndå å gwä two Zakaria Mwangi Njerå å rä a å raheirwo wä ra wa mä gå nda nyåmba na å kå ria wa mataåni må thuri å yå arä MCA wa kå rä gå tagwo Nyakio Ward kå rä a Nyandarua County na ari deputy speaker tene yari deputy speaker yes na mwaka wa 2008 ginya 2013 yari nominated councillor ndio gutiokite MCA haya areka nindi arathoma degree yake arathoma he is pursuing a Bachelor of Arts in Political Science and Public Administration no mbere ni aragithomete diploma ya County and Public Administration, diploma in Bible Study and Leadership. Wira umwe we mbere yake na twira muhuthu Njoroge ri ni kiraniro gia thirikari ya Kenya Kwanza ni mugite ni megwethera andu milioni 1 migunda andu matari na kwao koguo migunda no ikuma ku andu aya ni amekuhe migunda ni thirikari ya President Ruto ucio ni wira wa Mwangi Njerũ kumenya nyumba ici irakwo nona nyumba ici mogire ni megutwakira o mwaka nyumba 250 ucio ni wira wake heno ndungi ekordo arore collapsing of buildings as care for urban dwellers and solution needed nyumba ni irari gathi tutiguthoma othe ni turuge tuthi kwire nturi ri angihitokio aciarirwo 1969 kuria Igembe Meru County ni mu mathafu certified public accountant na kothio ne nditoe ndire ithere njigua mundu thomete yo ri ta murage ri na ndimenya ni accountant shiriki kuma kwe hinya ko deposit ni ona datikaga time no shiriki kuma no kuruta shiriki ati yumemo ati urandikirwo ga voucher ugo wandikirwo ni kwe hinya anduria gacina wa media services na kiari shiriki kuma no ari arito muno ni economist haya uriyo ni accountant haya na nakore mobunge akoro mobunge kuria Igembe South mwaka wa 2007 nginya 2013 aishoka ikore senator 2017 nginya 2022 kiria tukuria ri ithuĩ ya Kenya ri ni rintu ri uguturimira irio cito andaga arauga igwe Ruto arenda atiriri kana President Ruto arenda atiriri increasing productivity of key value food chains and cut basic food imports by 30%. Tutige kugura indo, tutige kugura irio. Naja twikulirie irio icio na tunyihanyihie thogora wa gukuria irio icio nigetha arimi itu makona kindu muhuko. Ni tuthi kwa Kindiki. Professor Kithure Kindiki ni muthomu we. Na ciarwo 1972. Kogwe na miaka 50. Na 50 wega. Ena gachwani. Gachwani. Na ni muthomu watho kuria University ya Moi. Agathomera nginya kuria South Africa, agathomera na University ya Nairobi na thomithania kuo. Ena wira munene muno wa mbere guthina mbere na kuhurana na Al-Shabaab and juvenile gangs. To gangitu auto kwa guko. Ena wira utigira atirire borithi ni meyatha kibecha. The president augire andu cumane obia ciao. Merugamirire. Maneo bia merugamirire na makoro na wiathi wa uria megucihuthira ucio githeti wira wake insecurity in northern Kenya kuria na wagi wa gitiri muno ria wa rugongo rwa bururi hari kundu nyendete muno gwitagwo Samburu Laikipia Marsabit Baringo na West Pokot kugia na ugitiri wira ucio ni wa Professor Kindiki hani gukoretwo na mendekithia mogarũrũku thiini wa ruhonge rwa gitiri guku bururi-ini na no nginya ruria rurajetio ni thirikari ya Uhuru na so he will oversee completion of reforms in the security docket. Good. Turekeria hau tuthie page ige tuthie kana hamu ndungikwenda turore ni Soipan tuya eho ageni page ino wege page 8 Soipan tuya akirora hiro ira wakiria wa environment maria maturigicire ni meko makirorwo muno na etagwo Rosalinda Rosalinda Soipan tuya ena degree ya watho ya masters kuma University of Washington USA. Yes, mundu muthomu muno arari woman rep kaida ka miaka 20 miaka 10 sorry kuma 2013 nginya 2022 ni woman rep wa county arari woman rep county ya Narok na nenda hedi ndaga gwiciria kana tuke governor county ya Narok maira make matiandikitwo key tasks gatheti ndinandika maira make magatwira niki ararorwo iguru
tunike tuliroraga nira ucio ndanandikirwo niturore wa mai ni Alice Wahome. Alice Wahome ri water sanitation and irrigation athomete watho agacoka ageka postgraduate diploma ya watho o Kenya School of Nakiria agacoka akoretwe wakiri under AW Wahome and Company Advocates kuma 1989 ne tukumuhe wira wa riri igithitiwe wina mai uria tukurima na mai kuria garana kuraru tutige gwetagirira hinde ria kwaura ati niguo tukarima. Kenya ina andu milioni 22 matari manyua mai matheru. Matoi mai matheru niki haya andu milioni 22 matoi mai matheru ni kuga atia kandu kangĩ ndacoka ndona Kenya ri kuria kungĩrĩmĩka ri no 2% ĩrĩmagwo na mai kuria gutigaga Kenya to exposed one tondu ni twagire gukorwo tuki increase kuria twagire gukorwo tukirima na mai ahitukio ri macio ni mamwe ma maira ma mucimi wa Alice Wahome wa kuria Kandara kuria thaici Njoroge kurugamite kana kuyumiritie andu 28 aria marenda giti kia bunge ni tuhutie cia riri mundu ngi haura tuhutie muno twari cia Moses Kuria Moses Kuria arahirwo wira wa trade investment and industry na Kuria ni arutite arenda gitikia governor na rime MP wa miaka kwikenda kuria Gatundu South mundu gitwo Kuria ni arutite wira Standard Chartered Bank na Al Rajhi Bank Saudi Arabia arutaka wira Saudi Arabia niki arendweke atiriri atigirira ati o mwaka bilioni 50 ni iroima cia gu support biashara cinini auri biashara ni maranegena ni uria marihagio igoti ringi ni national government na thirikari cia county Mheshimiwa Moses Kuria arore uria angika uhoro wigie magoti maria andu biashara mararuta Njoroge ni ugukora ati waruta murigo Kiambu na tuge ora utwara ku tuge urenda gutwara murigo kundu kuhituka county ta igire kundu tuge Nyeri ona Nyeri ni ukugerera Murang'a na Kirinyaga ni uguthii ukirihagio sesi toro-ini sesi ni kuri tutoro twa iyo ni example ndiraheana ati kurihio kwa thini wa pa every county ukigira muthanga mai mahiu ukiukinyia Kiambu urihe mai mahiu kune na Narok urihe na Ikuru ucoke ukirihe Kiambu ona Nyandarua no uone ukirihio kidogo mutage tuneaga no ndete Nyandarua na Nyandarua magirie gukugurira gaburi acha no ino uyu ni wendo utari condition ito compassion compassion ni wendo utari riri na kwenda kindu kingi kuma no kwenda tukondo kuna muthe ngothie kuo haya na ni gucoke kiatiriri he undu ngidona Kuria redwa deal naguo suppliers na contractors they are decrying the rising pending bills na ndakwira nona Moses Kuria tamurehe akuhe Moses Kuria umenya Gikuyu ni andu a uhoro wa wonjoria kuigirira na iganda nona haha niguiretwo atia trade investment and industry nona haha indo iria ihaha hahe Kuria haheja mutha andu rama munanagia mawita mutha mundu ikare emurata wa mutha mwikare hakuhe indo iria ihaha haya tuthi turikiririe turaragia uhoro ucio ira na mundu kuna haha muregereho page akatoreki page 12 tondu ici ire ni tucikora gatheti ino ngicia page 10 page 12 Njorogeri kuria kwa Okutho bado gwetagwo Migori aragurire bahasha 2,000 ta jikira ithabu riri bahasha 2,000 cia riri cia ku invite mundu iria cikira okiria bahasha ndika hena bahasha guko bahasha envelope bahasha 2,000 ciragurirwo ciringi 600 bahasha 2,000 ciagirwo 600 bahasha imwe ri ta divide one ne bia cigana bahasha imwe guragwo kuria Migori 600 o divide na 2,000 kahora na ndigutengera tondu ici ni mbeca citu cia muingi 600 tugaire ki 2,000 o imwe raguragwo magana maigana 3 bahasha ima kibau leo nena nene ri kindu 50 kana igana ithiite muno A4 ona A4 ndingikinyia kuu Migori bahasha guragwo ciringi 300 okay county ya Migori
Flash disk ni umewe. Flash disk ya 500 GB. Rugo kokura ya 8 GB. Flash disk ya 8 GB iguragwo ngiri 3. Kanyamka magana mugwanja ma 50. Ona ni kurikana kundi kura kwa igoro fiu. 8 GB. 8 GB. Flash disk ya 8 GB migori iguragwo ciringi ngiri 3. Saimota njira flash disk ya 8 GB ungenyaderia bia cigana. Agurire flash disk imwe iraguragwo ngiri 3 flash disk imwe kuria migori. Anga kamau ni ona gikorwo irakiuma atia ri ndakwira ona ndigwiciria tanjira imwe tanjandikira ndomiriri na ihenya flash disk ira imate ya 8 GB tondu ona ya 500 GB ino gwiciria mundu takaraja wa mekino anjire angetio kiria hard disk ya 500 GB ati arenderio 15,000. Maratathi maya mago print tarere nona iratathi tarere maya iratathi tarere me maigere wagithijire maratathi tamaya mago chava me maige metagwo reams of printing papers kirimu gikoro na tuo gikoro gikiria kimwe migurire ti kimwe me ngiri 5 reams maraguragwo milioni 3. Plundering of public resources. Tathikiriria nginya ni turero ona turataririo kuratuika atiriri ana ndamaka. The investigator has told the court that the county government paid Ogoiga 3 million for 5,000 reams. Tukerwa atiriri kindu kiria kigoro piuri tungikugura tukuraga diski cire ona tagi kinya pesa cio ona hanino tagi kuhiriria kuratuika under the current market value under the current kurigana radio radio thaici a 500 GB hard drive yumaga gatakati ka ngirinya na ngiri mugwanja GB icio magana matano icio no endirio ngirinya nginya ngiri mugwanja no kwa ukuthu bado ira imire ngiri 15 flash disk ya 8 GB re yumaga gatakati ka ciringi magana mana nginya magana kenda nikyo ndakwira nikyo kweta 750 no twenderio kamwe ngiri cigana ngiri 3 na kagire kuma ciringi magana mana iyaye wakwa nginyagia magana kenda kuri ungenderio goro fiu no na stapler gaka ka kunyitithania gagukanga ga stapler ri kanyamu kendegio igana migori goragwo ngiri 1 na magana 2 niona hari hamakia ni bahasha ona ungioria andu othe makorwo na bahasha ningire uthiko ici ri indo iragitũmwo online. Why do you need envelopes? Haya. No na tura mtu wako. Ndakiro ni wajiro wa ndoro. Ajira atiri wajiro wa ndoro. Flash disk ya 8 GB ni magana 5. Kore ane ngiri 3. Njoroge, karamu ka wena kore. Ntakabia cigana. Ni ciringi 10 kana kibawe thiete muno. Ithi ndigikiria thate. Marahuthirire ciringi milioni 1 kugura turamu. Tuigana. Teka ithabu one. Turamu twa milioni. Hai. Nikeke na maundu thiko ici ni haria nigwenda gukwira atiriri ona handu ha kuhuthira milioni icio ngiri magana 3 gutuma thiko icio no ngitumirwo ona president wake mutumira ka invite wega na WhatsApp riu guthukia muno ri niwe ni amararutaga biashara iyo ni ukuthu bado na ciana ciake kurukia na page 23 niwe na ciana ciake page 23 na turero horo wa families page 23 thirikari ni bia cia thirikari ni anga ni cia cia mweyenderie ni cia thirikari ngari okoro-ine page 23 ri family ya Raila Odinga na family ya Mutigaire Njenga wa Karume ni imwe cia family iria citari iragira mbeca ciao kuria kwa Unclaimed Financial Assets Authority ufa kwina mbeca nyingi muno cia andu cira makire ma 50 billion shillings andu mafatie go claim tariu Raila ri family yao ri mbeca iria ciari cia Fidel Castro mwana wao matie mathi kwetia na ni mbeca nyingi haya family ya Njenga wa Karume ona kuna mbeca nyingi muno ciao kuria kwa Unclaimed Assets na njorogo igwa mbeca nyingi ri ni mbeca nyingi tondu mbeca ici ciothe ya mena cio cia andu ri ni 50 billion
na nĩ wega kama hĩndĩ twaragia na nginya batha gaitho tondu athuri angĩ makuaga atumia matoĩ kũrĩa nginya indo ciao irĩ na ndũĩ nginya ũgũthi kwanjia ha mũndũ nĩ kwenda ũgaikaraga ũgagĩthiĩ kwa unclaimed assets ũkamoria atĩrĩrĩ njĩtagwo ng'ania na ndĩ mũtumia wa ng'ania na nĩ akuire hihi no kogwĩ kanyamũ atigĩte gũkana kanyamũ mwĩnako nĩ wega kũũria nĩ tũgwetha rĩrĩ na nĩnjũa tũtikwaga namba cia John Mwangi nĩwe UFA chief executive wa etagwo John Mwangi nĩnjũĩ nĩ tũkũheo namba ciake arauga thĩinĩ wa M-Pesa kuna ciringi bilioni 2 cia andũ to tarũ ngĩkua ndĩna thimũ M-Pesa rĩngĩ mũtirĩ na pin na ndigũkua nĩ kuga ũguo ndigũkua nĩ kuga ũguo pin yaku na rĩngĩ M-Pesa yaku maximum ona ĩgũthĩte ĩrĩire kũiyũra na hatirĩ mũndũ wĩ pin by the way ona rĩu mbeca icio ciagwo nĩ aya ona mũtumia ndoĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ na nĩkĩo pin ici mũtagĩrĩrwo gũcihithaga. Let people know andũ waku. Yeah. But Safaricom ĩtwĩraga pin yako siri yako. Neke tuge siri ya familia. Yeah. Eto ukĩrĩ na family. Neke ko siri ya familia. No na mũndũ nĩ arwaraga Njoroge. Ũka kwĩigua. Wako ndũrĩa igua na M-Pesa iyo ire yo. Na andũ aku matiũĩ. Tondũ nĩ tũgĩkaranagia na niĩ ndiakwa ndigũkũhenia he pin yaku. Ndĩka. Mĩaka 100 kuma ndĩa cũcũ itũ aciarirwo nĩyo pini yako aya nĩkĩ kĩratuĩka kũratuĩka atĩrĩrĩ no igua mena bilioni 2 M-Pesa cia andũ no nĩcioetwo rĩu nĩ aya so you need to do what UFA has put the names of hundreds of beneficiaries on its websites for their relatives and next of kin to query and file for claims. Tiga ũguo ndona atĩrĩrĩ the law watho the law requires the holding companies to search for the rightful owners of an asset before declaring it an unclaimed and forwarding it to the agency. Tarua iko ne Safaricom rĩ ithe register line yakwa dia registre na next of kin na ndora beneficiaries matare maraiga ati mbeca citinoka kuoywo rĩ watho nĩ wathĩte kambuni icio kana bengi kana andũ arĩa mena cio mambe macarie andũ akwa kana andũ arĩa manjegie manengerwo akamwĩra tugĩte nĩ ciarĩgire kũgĩrwo na nĩ wekaga nĩ kũgweta kambuni tondũ imwe cia kambuni iria kwĩna mbeca cia andũ nĩ insurance companies banks mabengi na ndaiguire mundu angĩhurũka mwambe mũgũrũke bengi mũhingithie nĩ irutagwo aya tondũ gũtirĩ nĩ cigana gũtirĩ nĩ cigana by the way kwanja haha mũndũ akuwa na accident mũkanĩrĩra rĩ kaba kwamba gũkira nĩ mũhĩtagia ko hani tũgũkongerera gapati karĩa tũkĩrĩte Elohim kwamba gũkira ũkamba ũgakira nĩgetha family ya mbere gũthũka kũrĩa hingithie itanarutwo kĩnĩ gĩthomo kĩnene mũno pension schemes nyamũ cia maũndũ ma retire na kĩnake legal firms cia mawakiri kwanja mawakiri mamena bia citũ makuaga na indo nyingĩ mũno pio mawakiri kambuni cia mawakiri ciro ũgatuongerwo ũrĩhwo makarega gũkũne kana agakorwo na mbeca icio no mũndũ ũrĩa ũrakagwatia gakua ona ũrarabuata ũhoro tondũ nĩoĩ mũtiri ũyũ ĩrĩ icio ageka atĩa legal firms acio angĩ nĩ mobile phone money wallets na SACCOs. Are you a member of any SACCO? Yes. Yeah. Nĩro njĩra heri mwe gũkira makaba gũkira koguo andũ aku nĩ mabati kũmenya wĩ wa SACCO ĩrĩkũ na ti mahĩtia by the way tigaga iga atĩ mũtingi kwanja Gĩkũyũ atĩ ndũngiuga wĩna kanyamũ handũ ndũmwere pini matihũthĩre ithire cietho ingĩ ndũmwĩre mahe pini tarũo na mũndũ angĩmenya pini yaku na ndaragĩtinda na thimũ yaku ningĩ pini ya M-Pesa rĩ mahe menda kũhũthĩra matihũthĩre ithire because ũrahitha yake haya nĩ wagũra broti ndũrera andũ aku nĩ wagũrire cia kũndũ ndũkamera ũndũ nĩ woka wĩirima yet ciana itirathiĩ thukuru no kwĩna mbia ciaku mamirioni kũrĩa kwa UFA. Dr. Gesho ajira atĩrĩrĩ hena misinformation about cabinet secretary nominee Zakaria Mwangi Njeru. He is from Nakuru and not from Nyakeo ward Nyandarua as the newspaper has indicated. Okay. Na nĩ wega mũno ũcio nĩ Dr. Gesho Wamboi ũrĩa warĩ andacũ ũcio tũtikũkararia sasa tũkĩrie tũcokererie na Daily Nation ino tũkũhutia na ndagĩka 3 tondũ maingĩ nĩ twamaria ngathĩti ĩyo ĩngĩ thutha ũcio twamũkĩra Charles Gakuo kana wĩna ũndũ ũngĩ kwenda kuga Njoroge
ndina wira ungikira namba ya kibandi kwa ufa ya mukuini wamenya kana kwina mbia. Just very simple. Ati niguo ni umurga kumenya. Ugikira namba ya kibandi ya mukuini ati no utume no menye. Tondu tigatiri namba ya kibandi ya mukuiri utume kwa UFAA. Ni ukomenya ka kwina kindu ku ni megukwaribia. Hede yo when we witekiritio gwika uguo ni family. No connection another case. No rege bese choka ikaruirwo. Nuko nginya na ngucanio. Njoroge agikoro oni murigo wa karumba watwira uguo. Agiko haria hena million 50 ri. Na we kire ari ucoka thina ciote wika. Ona ni cia muthe. Ni muthenya munene wa Inooro TV tukwigangara titariki yeshimure gukokana ne mukomire wirorere mwago utari wonekana TV-ini ndokaite thambete ni kuigwa kinanda. Inooro TV turakungwira miaka 7 aria megutucanjamura ni Jose Gatutura, Joyce wa Mama, Dr. Edgar Thenge, David Kamoko, Karebi, Ben Githae na Giaigi. Ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini thiini wa Mwigangaro Live. Ndukahitukuo. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Top Care Lounge Limited Toge Korehera Lipamia Jenga Papo Hapo Korea Wareha Giriganari Juja Phase 35 Oreta Kirio Huaka Hau Ishoige Tokare Kanera Mogo Doyo Toredia 595,000 Nakwa Joska Dagekai Kominai Dhano Kuma Kangudo Road Twena Broti Ora Kwa Wareha Giriganari Mue Oreta Kirio Waka hau Kodo goko kwena Perimeter Phase thogorane 595,000 Tucerere ofisine citoro irona rwai kana tohorera thimo namba nio 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. No cio Hirthik. Ura bukana ohana atia Niki gia kurehe guku we kana besa icio icio togwa billion 50 cina ufa etigwa ciado todo ni andu matarage cigira ni andu maragete kugira kana matoe besa icio ri cihuthirwo kugurira andu irio we ni magigacoka icio tekirite cia thirikari ni ciene, they have their owners. Watho ngikihtukio kana cikio fadi area aca no ginya ukona consent watho no hitukio beca igugitura hau na itiro uyu ene matiragira mundu ni akuire Njoroge na Daugete indo ciene itire ndokeirwo nu kama indo ciene itire ndokeirwo nu haya mundu no ayire no ige kwe mundu ucigite ho igacikare ku no itigotura ningi hau kwe mundu uramenya ciekuo na ndangigira nigetha ndakari he igoti tege gutiguthia thiage kidogo no itigagiture hau ningi na itirahuthikana turi ahutu ni ciume ni ige ni atia Njoroge 50 billion na mutiragira
andu ni mamenyithia andu ao na next of kin na rĩngĩ kore guka witũ ciake ihauma na igua tũrĩire thĩna ko guka cia ena milioni kĩbao ciake hau kana thiĩ igua atĩ guka wa Kamau nĩ atigĩte 2 billion he muthuri we thiota-inĩ ũrĩkũ Areto Joshua Kulei ya rĩrĩ muteithĩrĩria kana presidential aid personal assistant wa Moi muthuri ukura chika ati ũngĩthiĩ runway ya kiharo kĩa ndege kĩa Mombasa na no Jomo Kenyatta International Airport Mombasa nĩ kiharo kinene muno Moi International Airport na nĩ nene muno nĩ international harĩa ndege yũmbaga na yũmbũkagĩra gĩthaka kĩu nĩ gĩa Kulei ati hena handũ egaĩire agacoka akeyoera icigo 10 icunjĩ 10 icunguruma nene muno cia mugunda iria cibatie gukorwo na military and United Nations support bases agicoka akirihwo mbeca ciringi milioni 984 na njoge rugathake na milioni akirihwo mbeca icio 984 million ikirihwo to Kulei and his associates as compensation for land compulsorily acquired for the SGR and the Dongo Kundu Kipevu Road project. No igua ambire akia mugondo ucio wa mbere kuratika na EACC raiga ati mugondo ti wake ke harari agacoka mugondo ucio akenderia thirikari tondu thirikari yao yake ya hinya nigetha yake SGR na yake barabarere ya bypass ya Dongo Kundu agacoka akora thirikari amera ni mukunde mugondo wako riu ri ni kurathuthuria horo ucio riu EACC na gwitemera kwa next gwitemera yone ni gwitiniria EACC raiga atiriri asha mugondo he owns part of Mombasa Airport runway no imagine kwa mundu atikiumbe how ni kwa Joshua Kulei ati ndegegeraga haku ciumbaga gwake International Airlines na riu nene tucunguruma tutu acokanĩria agethondekera nĩ twake na ti kĩgerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ati nĩ twa 2.5 billion na nĩ arega kũrĩhwo 984 million na ari personal assistant wa former president the late Daniel Toroitich Arap Moi turekeria hau ndeto icio nĩ tũtigĩre hau tondũ bũrũri wĩna thirikari njoroge na niĩ nawe tiga kwaria rĩ tũtigakĩragie ndeto hau hatũthiĩ page 2 ithuĩ reke wĩra witũ ũkorwo no gũciaria kwĩna ndeto itaratwarana irĩkũ ira tukimura ngathĩti rĩ tũraigire ngari ĩrĩa yacaragio rĩ narikana turarĩrĩria ũhoro wa journalist wa Pakistan urarathirwo haya tukimura ira tũraigire ngathĩti iraigĩte atĩ ngari ĩrĩa yacaragio rĩ borithi yandĩkithĩtio rĩ yarĩ ya Toyota ya white no namba ikahĩngĩcana rĩu ona ti ya white na ti Toyota nĩ Mercedes rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ how can our police officers mistake tathikĩrĩria tathoma rĩrĩ nona third paragraph third column 1, 2, 3. The last paragraph. How would they? At the same time, the car that had been reported stolen is a Mercedes-Benz. With a registration number that is different from the Land Cruisers. The police are unable to explain how the GSU officers involved in the shooting mistook a Toyota Land Cruiser for a Mercedes-Benz. Na gari Toyota Land Cruiser. Yani the gari chitio ino ni Mercedes na ni Land Cruiser. Doma the next paragraph. The next one, additionally, why the police who had their own vehicle at the roadblock did not give chase to the Toyota Land Cruiser after its occupants shot at them is a question whose answer may perhaps come as investigations gather pace. Kumaro show the Hot 96 ni wathoma githungu wega. Thank you. Kugenda Kamau live. Haya. Riu no na meke atiriri maroria borithi maroria atiriri how comes Kamau ngari no kuratika ati ninge maabitha a borithi aria mageragia maigite mugiko ri ati ene ngari no ya hoitiriri maratha ati no mwarathwo guoko no uti watengeririe ngari iyo na mena Land Cruiser yao hau makiragire kuguthura eno niki kava gikigwa mutaro makimanyita hena ciuria nyingi muno haha cirorio na ifatie kuheanirwo anja nona muthenya ira ni kware maandamano kuria Karachi Karachi Union of Journalists
Karachi nä maraumirire anga nä yarä capital city tene gå getha nathio Islamabad tondå må ndå å yå å roragirwo ararä mwandäki wa mohoro na kå ratuä ka atä ararä hakuä kå rekereria riboti ya unguma ya å thuthuria wa ungumania arekaga Njoroge tå thiä mbere ona he kä ria ndona kau handä kä two na blue rä ta thoma if the police no rikana ciria tå roranirie ira if the police knew that the child was with the kidnappers in the car, how did they shoot directly at the car? Kiri rajuririe ona tororanirie atiriri aikoro ngari ino ni irari na mwana ri marakirathire ngari ni kihe na ngiko ni mwana murenda gukihonokia ri kamwa kihurireria ngari iria mwana ari rithathi mugo kimuhonokia atia mukihurireria ngari uri rithathi tuthie page 19 tio kinye tuthiete igutira maundu maingi muno to the page 19 ona ndugecirie undu ungi page 19 senators back counties in battle for roads with the states Njoroge ni we farafara cia Kenha na iriko disio ta usidukania haya ni we farafara cia kura na iriko heta njira ta ni we farafara cia kera na iriko aca tutiwe ginya ma senators turenda tumenye tondu rathi kurio uyu akura kune gwakura ukorio ukero kune gwa Kenha ukorio uyu ukerwo kune gwa kera why don't they work as the same as nikitena fatana kio nikumenya fara ne ukane fara gwako yako no riu ri yakagwo na ne tareke goria kiuria ona ni wakaega ni kunjira uguo tumende ona ni gutuma ndiuria na kiuria gikine no kongehota kuoneka tari uri muno ni kiuria ndenda kuuria mbeca cia county na cia national government ni ciao ni cia muingi kogo farafara ni yao ne ya muingi then why are we being turarehererio atia ngero ni yao fara igiti yako yes no ni magayanite uria maciakaga but either way mbeca iri huthirwo imwe riu we no raroria haya kogo na seneta togo kotoni toy maseneta ni marenda horo uyu ukirarifayo yes tondu riri wathi kurio uyu ri kenguru mwana na u ena kingetho mwana na u ena kenguru no the ni kurira wira wao yes ni uyu aregwatio uyu akegwatio uyu akegwatio uyu taru farafara ni ire kuifati gwako ni national government na ni ire kuifati gwako ni county government farafara ni devolved kana ti devolved kiuria kiega senator wa Nairobi Edwin Sifuna no uraruria arauga atiriri despite the country's road network being classified into national truck roads and county roads they were being managed by the Kenya Rural Roads Authority Kenya Urban Roads Authority na Kenya National Highways Authority this has led to confusion tondu atiriri Kamau wajira farafara ni ya national government etiguo igeragira ku ndoi taru nigetha hote gutigithukania taru farafara ya kuma Kiambu guthie gwitu githungurire for example ni fara nene kwiragwo ni fara nene no igereire ku o county dimeta jawa county so aikwegereire county ri then it means then no yakwa ni anyone Njoroge yo itagikinyite na kiria highway itagikinyite iraki connect town nene yo ndungina ngira kera kera ri kera reto atia Kenya Rural Roads Authority kera ngucira ni wafara cia maramu si cia go connect to connections mefuteti no nginya tucenjie uria farafara ici cikorwo cikitwo atiriri cithondeketwo because it is arauga atiriri Sifuna this has led to confusion because while Kenya is responsible for national trunk roads the mandates of Kera and Kura are unclear on county roads ona Ken hari ni tumure fara ici nene highways na ni highways ni ciuikaine haya mundu reto Kera na Kura ri ni fara ire kwe gwaka county haya koguo nake Kura agirire kunyithania sub counties gwiciria nake Kera ri anyithanie ward na county na sub county then odonge arawiga there is a problem on classification of roads yes and which agencies are responsible taru fara oroiga yake abugo thigetho ngori ni yao na niki taru gotukaga uthia kuria governor akwira ni ya Kura wathi kuria Kura akwira ni ya Kera ukari gwatiriri ona nikyo ona na nimekaga ni kuria kiuria kiu na cirisho doria tete doria ni tondu iranyitore guthiaga doria ni tondu wa riri gutugutura twiragwo fara ni ya ng'ani ya nginyari na mbeca irira huthiro no cito ithuothe Sifuna gathi na mbere na kuga atiriri
In Nairobi, all roads within the city county should be under a single agency, except for the national trunk roads. Tiga farayo ya highway. Ya highway ni dina thina nayo. No farayo ici ciothe ni ikorwo na mundu umwe. Yes. Nigetha tweherie confusion ino iho ya farashi ya kera na farashi ya kura. Na riu ndungitirona, taru ni ronire atiri, taru na gaka ni kaundu kagirie kumenyeka. Transport is devolved, by the way. National government agencies still manage county roads in spite of devolution. They say. I call devolution ni igate farafara ici cia county ri. Thirikari ya national ri ni ne besha cithie farafara manage on county. Exactly. Back page turekie. Ruto ditches kazi mtaani in a new plan to employ youth. Uhuru wa kazi mtaani le. Mwathi mukaruta wira mukaheo ciringi ni 500. Die ali kana cigana mundu aheo no ni 5 anga either ngiri ukaigirwo 5 kana kindu ta kiu something of the sort. Uko wira wa gutheria mitaro kutuguta kou wira ucio ni uraheririo ni urathirire reke mahuthike gwa kanyumba niguo president aroigire kuhuthira andu ethi kumera magatherie farafara na kuya giko na kuya takataka ni undu muhituke ni mahinda. It's outdated. Na riu horo wa gwaka nyumba ri arariri ugira akirugoria waki uyu ni ukwandika andu ingi makiria gukira wira ucio wa mutaani wamuona agitwarithia itinga excavator nona hena jamba hau iramuonia wekira ngia ni kumira kau ni gakuoya kau ni gaguikurukia excavator tikiria ni kira kia nyororo hau ni gutonya the kwenja mararuta wira ucio nyumba ni cigwa kwa Njoroge nyumba ndona wa rwa nyamba araiga atiriri taru mubango wa gwaka nyumba guku Nairobi ri ukwandika ayuthi 2,500 na kazi mtaani irandikaga andu 500 Nairobi. Kwa nona ni ongerera this number is way above the 500 hired in a kazi mtaani Kahut. Good. Mwaka muthiru Kenya Power ahuthirie ciringi bilioni 2 na ni mahithete maratathi. Young people employed in the project were earning an average of 455 shillings for workers and 505 for supervisors. Umenye ko uria wamarugamagira heagwo 5 shilingi 500 maithano na uria na angi makaheo 455 koguo matiganite na shilingi 50 supervisors. Cia kinyaga bia icio ayuthio the aria marari kazi mtaani ni marihitwo mundu no gani arihiro bia ciake cio riu nego hare hanyitanu ati mbeca iria kana mahuthiro ma mbeca icio matironeka marithiti maria mahuthirio kana undu uria wahuthirio ndungi wona haya thikiriria ndataririo ni mundu nikio ngenaga muno ni andu ingi gutwanda mwalimu mundu gitoke maniku mari muru aranjira kwi farafara citagwo class A B and C farafara the class A, B and C roads are classified as highways and are done by Kenha. Naigua farafara yesi tago gakano gwa farafara ni class A kana ni B kana ni C. Ona ugethi fara ni ukoraga riri ikuci ni marekira tutingi twa kuga A something B something mandikite Kenha nona tarukia burodi kuma muthaiga nginya ku rugongo biuri fara yothe ni edwa na mission iri kira cia Kenha beacon cia Kenha haya riu kaigwa atiriri class D na ire na ingi citagwo unclassified we farafara citagwo unclassified ta ya guthikwa nyuge cagi D E ciagire kwa ni kera na kura kera na kura ri can go to county governments while Kenha remains with the national government. Riu neguo uria Senator Sifuna aroiga Kenha iyo ni tumiwe kera na kura tuticiwe ituike kindu kimwe to Kenha ni sawa ino ya ma highways not ici ngeigerere kura na kera ikorapso ituike one single agency eto kura kana kera ori rito batikoro ni imwe gutige ko na igere tio koro igere tondu ni irahiranira ikaragio yaga kwira ni kuoria ikarehe confusion wathi gwa kera makauga ni ya kura wathi gwa kura makura ni ya kera. Mundu gitwa Dr. Kamawala neti ajuria atiriri why do we have to work so hard to own property and just lose them once we die without benefiting next of kin? Kiuria kiaga hakire fatori ko taru detu gumani gutuka ko thaa 10 na tokira kakenda then tucoka muthenya ura tugathio kirine ri mbeca citigateithia mundu na itigateithia ciana cituire tuthukumagira cigathie kwa ufa neo magacinyita wagicaragia ciake
na nĩ cia wathukumagira u wathukumagira u ati thaa ici Njoroge he family ina thina no hi baba wao kana mami wao kana guka wao kana soso wao ena milioni kibao kuria kwa ufa he kigo kira gwati na githungu you can't have your cake and eat it you can't have your cake and eat it tena ndianyitaga nindageragia gwiciria minaga atia kama ugikorwo na keki haha ri na yenda gwikara nayo ri either gwikara nayo kana umirie no ndungimiria na bado winayo ndageri kuhuthiria so koguo ndungihota guthukuma ni yenda kuigira andu aku na bado no urenda gutigwo guthi gwikara na indo icio no nginya uthure kimwe uhuthire kana ugitigire andu aku you can't have your cake and eat it because you na githungu turekeria hau international turekeria kama turekeria hau no ne tugwetha riri chief executive wa ufa bona Mwangi tumurangie ciurigire ithatu nya na noigwa M-Pesa kwina 2 billion unclaimed ici no otogeneyo icio 2 billion 2 billion na nuko kwarigi mundu ni yakuire ati Kamau senior has 2.3 billion Kenya shillings in account na offshore account igwe mwina ta 3 billion offshore haya ene turari uhoro wama ene no ukora hemu ukira ndumararia thina tha ici nginya mundu angihota kwigomania gia kuria no mbeca cia kuria cia muciari wake kana cia mundu wao cikore heho ndugire twire andu aitu nginya pin number ni wega kumuonia waguraga froti ukamwira ndiragurira froti na hau reke amenyage njuragia pin ni onene gukira family pin yaku ni onene gukira family yaku no hanyitanaga ungithi kwira andu maigi uguo mukwirwo ehe itionagio riwa riu ni outdated opaque slogan yari turekeria hau ni gucokeria ithare igire tu ni tukari horo wa thukuru wa primary wa kunde gwitagwo gia Thieko twina andu matiganite tukirora horo wa gukuria matura-ini maitu na njira ya gwika ciiko cia wendi mwega neguo cia wendi mwega ciiko cia wendi mwega neguo na ni strictly for that minute tukorwo na Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies College tukiaria cia kothi cia ugendi na mikawa yes ule rari atuike CS wa ugendi ni hanyitanu kidogo no ndona kiria magatuika ni kugeria gusave ni bunge bunge yothe ri karaja wa meki meko ure ni muthenya munene wa Inooro TV tukwiga galactic tariki yeshimure gukokana ne mukomire wirorere mwago utari wonekana TV-ini